kana gikari kiria nyona mucimu nako ucoke riu ningi Ujie rathira kio Murang'a niguo ujire ati kiugo ni ndigũkũrĩhio na ciringi no ikira maguta niguo aiko ndingĩhota gwĩkira maguta rĩ ngari ĩyo ĩgũkorwo ĩ thĩna mũnene mũno harĩ niĩ koguo angĩkorwo thitima na twekĩrwo tũtikũhota kuona nacio no kwari ũritũ mũnene makĩria harĩ mũndũ kwena thitima no aranyita kanyitĩra nigetha magĩtukithie kana nigetha magĩkome na ndeto tũkorwo tũkĩmemereka horo ingĩ mĩrũrũngano thaĩri milioni 15 ni milioni 15 ni arongereire na 5 oh ngai irarĩ 10 rĩu yatuĩka milioni 15 ira nĩ ramonire na yofi by the way kũrĩa kĩrĩa beba atinda taũni nĩ mũranogia Tũratonogeria papa. Athirire ira kuo ira mũndũ arabatara baba nĩ ara very accessible. Ira ira taũni arathi ahũrwo kĩratũ rangi. Oi. Na ndikona kwaria ndeto nyingĩ cia tongoria no rĩmwe rĩ ndĩra mathĩna nĩ mariconaga na nĩ mendaga kuonania ũrĩa menda ithuĩ mũno. Ndĩrakwĩra nyeniro rĩga nĩ ciakerwo. Ai usinirudishe kwawe. Tigetie ngĩ enauga. Tienda neta mwaka wa gĩthira. Ai by the mwaka nĩ wathira tutigetie hanini. Tutigia mĩaka 3. Twĩru twĩ July tutigia tuthi campaign. But you know Loki mũndũ ramenya ũrĩa kũrathiĩ campaign cia jethi. Mũndũ ramenya akũrathiĩ rĩ ndaramenya tu campaign. Harĩa tanĩrĩirwo. No tũrauga ũhoro wa mĩaka 3. Yes. Though ũguo nĩguo bũrũri wa Kenya ũkoragwo rĩ. Rĩu mũndũ agũkorwo agĩte kana kanini kangĩkuĩka by mĩaka 3 menye MCA wako. Ndagakuĩrwo bwana. Kana MP. Anyway. Hindi yo rĩ. Nĩ manyitanagira na ithuĩ mathĩna-inĩ mũno. Icio ndio nginya mũtungi wa maĩ ndũtũnogagia. Tondũ nĩ matũteithagia gũtaha nginya maĩ. Nguo cia campaign. Siko cianĩtwo kahinda kaigana atĩa campaign? Kũringana na watho. Ndio cionaga nĩ tegũkorwo igĩkĩra mwaka ũmwe. Na mwaka wa mũico nĩrĩo ũhingũragwo na IBC nĩwe ihingũraga ĩkaheana. Na tũtirĩ na IBC. Na gũtirĩ ndio kana nĩgũkĩgĩa na ihenya. No nginya nĩgĩa tondũ by the end of this year teguo nĩgũkorwo tũreviewĩte mĩhaka itũ. We are due. Mheshimiwa atoria kana ũndũ ũcio nĩ ũramathĩnia. Yes, tondũ rĩrĩ mĩhaka itũ ĩguo nĩgũkorwo ĩroretwo na tũtirĩ na IBC ĩngĩtũrora mĩhaka. Aigire kwĩna andũ maraugire maraciarire gũtũkĩra. Rĩu tũgũga kũ review mĩhaka. Nĩronire makiuga Rũirũ nĩ marginalized. Mbunge wa Rũirũ nĩ marginalized. Very true. Tondũ ũngĩrora population ĩrĩa ĩ Rũirũ rĩ. Yes. Nĩwikare twathiĩ nawe haha mathire kuoya basarĩ makĩrangana na nĩ form ti mbeca. No mwake rũndire BBI. Riu nikio riu kihonia ri giko na nikio tukiaria na ndeto yo andu na rũgongo ri maratuikire maingi hakuri Murang'a na itina ria mieri riu ri twacererwo ri ndeke mutabania nguhika atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩkĩarĩria maũndũ mau mothe na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Maina Kĩhumo tũgĩgĩte mamwe ma maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhegariũra bũrũri-inĩ mamwe ma marĩa megũkorwo makĩarĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩgĩũkĩte. Niĩ ndigũgĩthiĩ haraya mũthenya wa Tuesday ciakĩhanda thaa igĩrĩ njoke tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ magĩtiganĩte no mbere ndaya gũtige moko-inĩ mega ma Maina Kĩhumo twarie ũteti na ũtongoria. Gatho cia mwanya thengio muno makĩria gũnyitwo ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwa kĩrathimo ngwĩraga ti tondũ ũrĩa twagĩrĩire mũno nĩ tha cia mwathani nĩkĩo waigua nĩ atũringaringire gwathererũka na ndũnahĩtwo nĩ toro na ndũnoka gũkĩrio atĩ ũgĩkĩragwo pamba pressure atĩ nĩgetha ngoro yaku ĩhũre wega mwathani tu nĩ atũiguĩrĩire tha akwarahũra na njarahũra nocio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene gũkorwo nginya wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ umenya kwĩna mũndũ na mamilioni ma mbeca no itingĩmũteithia nĩ tondũ ona gacũrũ nĩ kũheo araheo. Koguo tũkĩrora maimwo twambe tũrore maheo na marĩa nĩmo maingĩ gũkĩra kĩrĩa tũtarĩ nakĩo na gũikarĩrio ti kũimwo. Tuna mheshimiwa Home wa Matinga otoguo akorwo gĩkĩigua kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo ĩno nene thaa ici matirahutĩka.
Thank you. Wes, karibu sana. Thank you muno Maina. Ndakena muno nĩ gũka rĩngĩ twaranĩrie nawe. Na mũno tondũ kuma rĩrĩa ndarĩ hano ndakwĩrire harĩ maũndũ tũratindĩka. Twambe tuge ithuĩ nĩ tũkenete kũrĩa Rware. Maũndũ tũrona matarĩ moru. Tugacoka tugathiĩ ona mbere na gũtarĩria andũ. Ona tukĩonaga atĩ magoti nĩ marambire kũrũgamia finance bill. Nĩ tũtatarĩria rĩu na ngaigua nĩ maranyita. Atĩ tũtuĩte matua tũtikwenja marima tũgĩthikaga marĩa mangĩ. Tondũ ndagĩka mũico bũrũri witũ ũgaikara ũkahana marima. Tugatarĩria andũ ũhoro wa kũrĩha magoti na tukamatarĩria mũno makĩria Mwai wake bakĩrĩirwo ire thirikari akorire bũrũri ũtarĩ kĩndũ na agĩcoka agĩtuĩka mũndũ wa gũtindĩka na akiuga kulipa ushuru ni kujitegemea. Uma wa ndeto nĩ atĩ ona andũ aya marauga ona amũng'ethanĩro maroiga atĩ tũgũithie magoti tũtikahaicie magoti nĩ moĩ bũrũri ũyũ no wendirie indo ciaguo tondũ nĩmo marĩ thirikari-inĩ magĩkomba magĩtiga bũrũri ũyũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩkomba rĩngĩ. Rĩu tũtigĩrwo hanini kũhũrĩrwo ngengere no ngacoka ngauga atĩ nĩ ndĩrona gũthiĩte wega confidence ĩrĩa ĩrĩ na foreign investors ndĩrĩ yakorwo ĩrĩ igũrũ ta kahinda gaka. Tugacoka tukona thirikari ĩno itũ nayo ya Kenya Kwanza maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩra ta rĩu no wagweta atĩ thitima nĩ ĩragũithio na kono hanini. Ũira wa ma nĩ atĩ rĩrĩa njĩrĩ haha nĩ ndakwĩrire kũrĩ maũndũ tũreka na njĩrĩ andũ a Kenya atĩ maũndũ marĩa tũrabanga ma thitima nĩ maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere tũkorwo twĩna power reliable, tũkorwo twĩna power dependable na ĩkorwo ĩrĩ affordable. No nĩ atĩrĩrĩ korwo hihi no ũthiĩ kũndũ gũtarĩ thitima no understand atĩ thogora wa thitima rĩmwe ũrĩ igũrũ mũno rĩrĩa gũtarĩ thitima. Na nĩkĩo ũrona tũraugire atĩ nĩ tũkwaranĩria twĩrĩga wiki thiru gũkorwo twĩna conference ya andũ othe makoragwo marĩ rũhonge-inĩ rwa thitima kuma mwena wa thirikari andũ arĩa mathondekaga thitima na tũkĩambĩrĩria kwaranĩria tũkĩrana no nginya rĩu twambĩrĩrie kwaria tũthiĩte na mbere rĩ tũgwĩka atĩa. Ona tũkĩheana ngerekano na nĩngwenda gũcokera rĩngĩ thirikari ĩyo kana ici ikoretwo irĩ ho tondũ nĩ kũrĩ magĩkoretwo makĩrĩho nginya thĩrĩa ya Kĩbaki-inĩ marĩ oroho. Tukona nĩ mathire makĩhe independent power producers mũndũ ũrahũthĩra generator gũtũhe thitima agathiĩ akaheo mĩaka 20 contract ya mĩaka 20 kwendia thitima mĩaka 20. No uma nĩ atĩrĩrĩ na kono tũrore wega ta ithuĩ kaingĩ tũgũraga ngari cia kuma Japan ihũthĩkĩte mĩaka 8 ũgoka ũkamĩhũthĩra mĩaka 10 ũgacoka ũkenderia mũndũ ũngĩ na akamĩhũthĩra mĩaka 5 ũcio akenderia ũngĩ akamĩhũthĩra mĩaka 3. Koguo nĩ kuga life expectancy ya macini no ĩkorwo ĩgĩthiĩ nginya mĩaka 30 mĩaka 40 mĩaka 50 kũringana na ĩrĩa ũrarorwo. No rĩrĩa twahe mũruti wa thitima mĩaka 20 acoke generator ciake tũmĩre thutha wa mĩaka 20 rĩu tũtigũcienda rĩngĩ nĩ twate mĩaka ĩngĩ 20 tũngĩakorwo tũkĩrutithia wĩra. Koguo nĩ twambĩrĩria kwaranĩria tũkorania atĩrĩrĩ mĩaka ĩno twakũhe nĩ mĩiganu hihi investment yaku nĩ gũkorwo yerĩha nĩ kwĩrĩha tondũ ithuĩ tũgũkĩrĩha mbeca nyingĩ no thĩna nĩ atĩ twarĩha mbeca nyingĩ kahinda kanini thutha wa mĩaka ĩyo 20 tũkeheria macini icio ciake tũgacoka ningĩ tũkarehe ũngĩ tũkamũhe nake mĩaka ĩngĩ 20 kahinda kanini nake tũkamweheria. No ũngĩrora kĩrĩa gĩtagwo less value kĩrĩa gĩtigarĩte thogora wa macini ĩyo bado nĩ ngĩatũhe mĩaka ĩngĩ 10 mĩaka ĩngĩ 15. Maũndũ macio nĩ twambĩrĩirie kwaria na njuge goodwill ĩrĩa ĩrĩ ho tondũ nĩ tũrĩte yagĩte political goodwill kahinda gaka nĩ nene mũno na nginya ona president na mũnini wake makanjĩtĩkĩria gũtongoria mĩario ya mũthemba ũcio. Twarĩ na mũcemanio minister agĩũka ma-PS magĩũka CEOs othe arĩa makoragwo kuma Kenya Power Ketraco ciothe tũgĩikara thĩ nao na tũgĩcira wega mũno. Ngwĩre atĩ nĩ tũthiĩte wega weekend ĩrathirire tũrarĩ kũrĩa Kericho tũkĩaria ũhoro wa macani ũrĩa ndakwĩrĩte biro rĩu nĩ kuma ndauma haha ngũthiĩ mũcemanio nĩgetha maũndũ marĩa twathirikirie kũiguanĩra mothe tũmekĩre biro-inĩ ĩyo. Ũhoro wa kahũa nĩ tũthiĩte wega biro nĩ gũcoka ngwĩciria twahingũra bunge wiki ĩno ĩngĩ nĩ tũgũcoka nĩgetha tũtĩbwo amendments icio na ngwĩre Maina tũthiĩte wega. Kĩrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ kĩrĩa ĩgũkiura nĩ thiaga gakinya handũ gagĩtuĩka nĩ kũrehe mavurĩko no uma nĩ atĩ nĩ ngwenda gũtarĩria andũ aitũ nĩ tũthiĩte wega. Matigathome ngathĩti mone atĩ hihi andũ mareta mĩgomo ĩrĩ oho kĩmbu gĩtigathirwo nĩ mũng'ũtũ wakĩo. Na njoke njuge ũndũ ũrĩa ũratũmakirie mweri 7 Sabasaba tũririkane wega Sabasaba ĩkĩambĩrĩria nĩ iteng'a cia Mũrang'a mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Mativa na mũndũ ũgwĩtwo Charles Rovia makĩenda kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa thirikari makĩenda kũrehe katiba njerũ ĩrĩa rĩu twĩnayo. Rĩu Sabasaba ĩno ĩngĩretwo ĩtagwo nĩ mũndũ aumagaraga agathiĩ na haha Nigeria agĩcoka no nginya etie mũgomo tondũ no nginya gũkue mũndũ tondũ mũndũ ũcio atũragio nĩ kũnyua thakame ya andũ. Na ũngĩrora history yothe ũrore hĩndĩ ciothe akithagia mũgomo gũgakua andũ akoragwo aumĩte nja hĩndĩ ciothe angiuma nja acoke akĩgwa kĩwanja kĩa ndege etagio mũgomo no nginya ũkue andũ 4 5 10. Nĩ mũgani borithi tondũ nĩ mũgani borithi iratũma gũkorwo kũrĩ na mũcuka-cuka ũcio no atĩrĩ Maina tondũ mũthĩ borithi cihũire njĩra rĩ kana ira irarĩ njĩra nĩ andũ igana marakuire. Kwoguo rĩ rekere matige kwĩgwatia gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ gũikia mahiga
guti hindi ungithi kuiya indo cia andu guti hindi ungithi kuvora tau no ngwire tondu ni ndari kuria Kericho Friday na ndathia Kithumo kuoya ndege nigetha njoke Nairobi twathi handu au kinya Ahero ni mbeca ndarutire ciringi 20,000 nigetha tukire handu hau ona ndingetikire mamenye tondu nyana kai hingite barabara no mbeca iretia gutire riu thi tondu no twakiuga no nginya tugucoka muthenya wa Saturday muthuri marata witu twahurukagia na deputy president no ndagituti ni ngucoka no warora mitugo yo kona atu ni gutake advantage tondu andu aya marauga ati ni mugomo mareka no kira mareka ni gwikira road block magetia mbeca nä tå gå coka ndeto-inä ona nä tå kå mä ingä ra må no må hecimiwa na nä getha tå korwo tå kä å rania kana twathi å guo kana nä gå thå kia tå rathå kia makä ria kana nä gå thondeka no nä ngwendaga ngå cokia ikinya rä mwe thutha tå kidogo haha thitima nä tondå ndeto ä yo nä ä hutä tie må Kenya wothe harä arä na nä gwatuä ka nä agwo na ciringi 3 na oiga thä no kå retwo rä aya IPPs aya makoragwo magä twenderia thitima then ngirimiti kana mä ria må koretwo mwä nayo må kä aria nä må rorate gå ciara maciaro na ihenya undu ngarama ya muture gucoka thi kana thitima na igoti Finance Act ingirutithio wira ri ni kuri murigo ukuongererwo mu Kenya mwena-ini wa thitima ni undu wa fuel levy reke nyambe njuge atiriri haha ri maundu meri na no nginya tumanyite uria mari nyamu ino ya thitima especially uyo wagweta fuel levy maguta maya tugiraga nigetha tuke twenderia andu guku andu aria mara importaga maina marokaga makariha 16% makiimport alikia githi kwendi haria bombo-ini akarihia 8%. Koguo ni kuga atiriri ni atigwo na hathara ya 8% yengi ndamikiragira ndamikaragira acokaga mwicho wa mweri agathi treasury agetia 8% iyo treasury nayo kuri rutaga mbeca rutaga kuri ithui koguo magoti matukoretwo tukirihira no ru tofauti ni atiriri kuri itonga ire guku mikorere guku ya andu mbira wao ni guthii mavetro-ini makiunganagia marithiti macio tondu wendi unyuire mundu anduthi anyuire ciringi 50 ndanetia rithiti we unyuire 5 ndunetia rithiti andu aria ngina matetagia rithiti magathi makungania marithiti macio magatwara claim treasury makauga macokerio bilioni 2 no gwire atiriri net effect riu ni hindi tukuhonokia muno gitumi niki twina control tondu we warehe ni nani ndagura no thogora wako wa kugura uriga iguru hanini koguo ni kuga handu hawe uthi ugire treasury guka kugira mbeca hariwe koguo ni twamba kuhinga rikejendi imwe handu murethi mora itaga mbeca na njira mahite twamba kuhinga ucio no njugi ndariria atiriri mieri ino turaharia ya na independent power producers ni kugia maciaro no ni twacokire turakinya ikinya ringi turauga atiriri Kenya Power ni investor gugu ikirite network ya distribution yo the investment no tramili ati tondu we Kenya Power ni urare mu ni kumanage network ino ri tutiminegere Kentraco nayo twaminegera ri imitu ino ni biashara o twakaga varavara yambiririe guthii na mibango itagwa IPPs PPIs nigetha ithie ihote kwendia thitima iyo ihote kurihia infrastructure transportation ya thitima kenjeni weruta thitima negera Kentraco nigetha ma transport kuri muhuthiri wa thitima na awerihia kanyamu kanini o karia katurihaga riu no riu uhota kumanage distribution na njira njega no ni atiriri mahitia mokaga tondu ona korwo ni tutambitie thitima kumuno tutambitie thitima nyingi kuri andu private consumers mundu tawe tani urakia thitima hwaini ngirovu 2-3 koguo ni kuga thitima iria nyingi ri itwe koragwo ikiura tondu taru muthenya ithu tukoretie gwaku thitima nduri thitima urahuthira no umane atiriri generator kura no iraruta thitima riwa no riraka no riraruta thitima turarikane tugwika atiriri tuthondeke distribution lines ithie nginya mabururi maya tuli neighboring guku nigetha tuhote ku penetrate regional market ya kwendia thitima koguo ni kuga handu ha thitima yo turendie korira thiri kaba tumie ndiraithi kundu kuriku tondu we uri murutu wa thitima kana ni turahuthira kana tutirahũthĩra no turakuriha tondu machini ciaku no irakiruruma no riu twambirie kwendia Tanzania twende kwendia Rwanda twambirie kwendia mabururi maya mangi twaingira regional market ni kuga ati mundu uraruta thitima othe ni arihotaga kwendia ithuĩ twakinya kuhuthira hwaini ri tugatiga kwendia hindi iyo no umane ati tungiaga kwivanga wega tugikinya 2024 2025 tukwambiria ni gwika rationing ya thitima no mbere ya tukinyete uturuga atiriri inyuĩ muraruta thitima ri miaka muhetwo 10 ri tungimwongerere ngi 10 ri na tondu mutigwika investment yengi ri ithe to mugithie garama ya thitima
na ndakwira nä kå gwa okay maå ndå macio tå raria nä gå coka thä thegio rä nä tå korwo tå kä thiä na mbere kå mä arä rä ria må no mheshimiwa tondå nä ä hutä andå othe itonga na nginya wanjiko wa kawaida no he andå waria å horo wä giä mathirä mheshimiwa na thirikari må kä ingä ra nä maugä te gå tirä mathirä ma gå coka gå kombwo thaa ici tå rona IMF nä racemania na nä getha makorwo makä arä rä ria å horo wa ngombo tå renda gå korwo tå gä komba cia ciringi birioni 50 na mugwanja na Mukenya no akirigwo ati yatiriri kai guthiaga ati birioni 57 ni CMF ikarira thi umuthi icirire uria ekunengereria thirikari iria yaugire tigukoma reke nyambe ngutariria undu uria economy irutaga wira mathire maria twinamo ithuĩ ta thirikari maria turakorire pending bills cia mwana kandarathi wakaga handu ungiura project hakuhĩ ciothe bũrũri-inĩ ciarũgamire nĩkĩ tondu hindi ĩyo tũkĩheana project ri tutiahotire gũ project revenue ĩrĩa tũkũngania ĩgũkorwo igana atĩa ũma wa ndeto nĩ atĩrĩrĩ niĩ tari tondu ndĩ contractor ri ũrĩa ũngĩ nake nĩ contractor mbeca icio ekĩrĩte thĩinĩ wa contract ti ciake athire bengi agĩkomba ũkarora nginya county government ciĩna mathirĩ ma andũ tondũ no tũtuĩte kũmahe mbeca ciothe koguo tũkauga atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote kũrĩha pending bills ici rĩ we nĩgetha ndũkahũrĩrwo ngengere rĩ nĩgetha ũrĩa ũngĩ ndakahũrĩrwo ngengere rĩ na revenue ĩrĩa tũroya ũmenye twoyaga revenue kũrĩ andũ aya tũtarĩhĩte koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ twenda tũnganie revenue no tũtiahota kũrĩha mathirĩ marĩa twĩna andũ arĩkũ rĩu tũkauga atĩ kono tũkombe mbeca ici handũ tũkorwo andũ nĩo matũkombeire mbeca tondũ kahinda gaka nĩ kuuga atĩrĩrĩ pending bill nĩ mũndũ warutire wĩra agĩkombera thirikari wĩra akarĩhwo rĩu andũ aya rĩ ũngĩtara mwaka ũmwe tũrathiĩ mwaka wa kerĩ rĩ andũ aya matihotete gũkorwo makĩrĩhwo rĩ tukona ati nĩ tũkũmahinyĩrĩria mũno nĩmarahinyĩrĩrĩka mũno twarĩ na mũcemanio na investors yothe na nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo investors confidence no nginya ithuĩ ta thirikari tuonanie wendi wa gwĩka atĩa mũtĩ wa kerĩ thirikari nĩ ĩkombaga raithi kũrĩ mũndũ kĩũmbe koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ niĩ korwo ndathire bengi ya family kana Equity kana bengi ĩrĩa ĩngĩ ngĩkomba ciringi mirioni 10 nĩgetha ndute wĩra niĩ ndĩrarĩhio interest ya 14% penalties cia 3% o hĩndĩ ĩrĩa ndaremwo nĩ kũrĩha hĩndĩ ciothe no thirikari ingĩthiĩ kombe mbeca icio nĩ ũkombera mbeca icio na 3 kana 4% yuke ambere hi andũ arĩkũ koguo thirikari transfer pending bills kuma harĩo itware mabũrũri manja nĩgetha tũrehe mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũyũ koguo kĩrĩa tũreka rĩ ĩtagwo debt restructuring tũraruta thirĩ ũrĩa twĩnaguo wa andũ kĩũmbe tawe na niĩ na ũrĩa ũngĩ tũmarĩhe tũcokie harĩ mũndũ ũratũkombera na bei ĩthĩ kidogo nĩgetha twĩke atĩa koguo kĩrĩa tũreka thĩinĩ wa balance sheet itũ no mathire tũreheria makuma mwena ũyũ tũgacokia mwena ũyũ ũngĩ maũndũ macio nĩ twaugĩte tũtigwĩka nĩ mano wa gweta wega no twakira thĩ twaikara thĩ twarora tũrauga atĩrĩrĩ andũ aya tondũ makũhũrĩrwo ngengere rĩ ũngĩrora ngathĩti ĩno mũndũ gwĩtwo Maina ũrore auction mũthenya wa Thursday auction ile korwo ciĩkĩrĩtwo na nĩ cia mũgĩkũyũ ti cia mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ ũrutĩire thirikari wĩra akaga kũrĩhwo nĩ mũndũ wathire agĩaka tũnyũmba twake akombete mbeca tondũ nĩ arĩra project handũ yagĩrĩirwo nĩ kũrehe kĩndũ rĩu ndĩrĩ kĩndũ ĩrarehe rĩu nĩ ngengere arahũrĩrwo mũndũ ũcio nĩgetha ndagathiĩ kwendio ithuĩ turauga ta thirikari no tũkorwo tũrĩ very very irresponsible tũgĩkorwo twĩna mweke wa gũkomba nja na ngwĩre atĩrĩrĩ ona gũthiĩ gũkomba nja nĩ confidence ĩrĩa andũ acio menayo na ithuĩ makarora atĩ finance bill tondũ nĩ twarĩkanĩire rekei twambĩrie kuoya na economy tũretegemea makarora bũrũri ũkweli nĩ ũrathiĩ ũreka atĩa njoke ngwĩre ũguo pending bills nĩ gũkorwo ikĩrĩhwo tondũ twanagua kĩĩranĩro kĩu mheshimiwa mũno makĩria na nĩ ũkũringana nginya thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩho president Uhuru wa Kenyatta nĩ arutaga watho na akoiga ikarĩhwo by mweri mũna pending bills nĩ ikaga kũrĩhwo kuga nĩ ũndũ ũmwe Maina gwĩka nĩ ũndũ ũngĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũrĩa tũraria nayo ũmũthĩ mathirĩ marĩa mothe tũrarĩ namo ma county governments to the last penny nĩ tũrarĩhire wiki ĩmwe thiru mothe marĩa mararĩho gĩtũmi nĩ kĩ nĩ tũmenyete atĩ ũngĩrega kũrĩhaga mathirĩ tondũ thirikari ĩyo ĩkoretwo ĩrĩho ĩrakombaga mbeca kuma kũrĩ county government ĩrakombaga mbeca kuma kũrĩ county government magathondeka budget yao korwo nĩ ta ya Nyĩrĩ koragwo reke tuge birioni 6 no mũico nĩ atĩ mũico wa mwaka ũgĩkinya mokorwo manegeretwo birioni 3 birioni 4 koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ici igĩrĩ thirikari yakomba kuma harĩ kĩ harĩ county government nayo county government ũrĩa ĩkaga rĩ ĩgathiĩ we yaheire wĩra rĩ tondũ nĩ yawĩkĩrire budget-inĩ rĩ na ĩgĩkĩra vote ya mbeca icio hau rĩ mbeca ikaga gũka na ĩkaga gũkũrĩha we nawe waheo wĩra wathire bengi wathire kũrĩ your brother wathire kũrĩ tata wanyu wathire kũrĩ Cairoko ũgĩthiĩ ũkĩoya handũ korwo nĩ mũndũ ũgĩathire akĩoya ngumbaco nawe ũkaremwo nĩ kũrĩha rĩu tuona maũndũ maya no nginya twambe tũmanine na kũmanina nĩ kuuga atĩrĩrĩ tũtirĩneanaga wĩra mbeca itarĩ ha
nigetha ukirikia kuka kuruta wira ukarihwo mbeca iriku no riu tondu hari murigo turakorire maina ri no nginya twambe tuyaura murigo uyu kuyaura murigo uyu ni kuga atiriri no nginya twethe haria tukuruta mbeca nigetha turiki tondu umenye murihi wa igoti no we tutarihite mbeca koguo ri twa kumuriha mbeca ndangihota kuriha igoti aga kuriha igoti ndangihota kuriha bengi maundu macio magathi makuanite uguo riu twakira turoria atiriri haha what is the better evil reke tuthi tukombe mbeca cianja tuke turihe mundu ukombete guku mundu ambiria kuruta wira nake aturihe igoti na twambirie guthiurukia ki economy nigetha ambirie ningi gucoka mbeca icoke in circulation maundu macio nimo tureka ona gutuika tureka turituhuirio kidogo tondu tugite ni tukwota kuri revenue itu waigua tukiari horo wa macani horo wa kahua turari horo wa macani horo wa kahua wa girigaca tumiukirie nigetha revenue collection itu inene nigetha retwendia macani gutiga gutuika atiriri githigia kwanyu kiendia macani na dola no kiariho na Kenya shillings na nini dola githio kyo ni gukora kilo erendio mbeca njega no murimi kirakino ni kinini reke tuongerere mapato ma murimi nigetha twendia murigo witu ri murimi endia murigo witu ko ni factory ya kwenyu endia murigo witu ri ko ni akure gwitu endia murigo ri mbeca iria ciacoka matura-ini ni nyingi nigetha arimi ere nao marari mari nao mahote kuriha magoti na makuriha magoti atia ni maguthi magure indo cia input maguthi magure marihe andu aria mamarutagira wira mbeca ciambirie guthiururuka hari economy undu cio muheshimiwa na ni undu andu mena mwihoko muno makiria na thirikari iguririe muno makiria tukiaria macani na kahua na thaa ici rigwa ndora intaiga ria 40 na ni concern yakwe ikoragwo ari athiriri kainde tuna that ici ni andu magirwo korwo makigetha muno makiria na broadcast wira ikoragwo ha mwaka ni guthiro wathira muheshimiwa tondu ru mwatigianga mweri tu ona ni matuko twatigia mweri mwaka uthire na ndeto no mutiri murarunga kai igukiyo ihinda rigana reke ngwire atiriri maina utakanywirie ndari amenya kerita na muchinduru wamenya ni murokio minyago ni murari riu ni hindi twikwo thiinie no ngwire biru iria tuthondekete cia gucenjia maundu ma ngirigaca twina biru ingi na ingi kenda cie metha iguru ngwire ati process ya guthondeka biru imwe ona utengeretie atia no nginya thimeri kumeo itano gitumi niki watho wa Kenya ugite atiriri mbere yo cenjie kindu watho uriku kana uriku no nginya wike public participation ni gacokero no nginya heane notice ya kahinda kaigana ona ni thuko 28 ungirora watho uria urore notices iria wagirwo ni kuheana ko ni kure thiini wa parliament notice ya motion warikia kuheana ikaraga thuko 7 igacoka igagiuka warikia ungiunganirie thuku icio ciothe ciokaga meri ina riu ni hindi twari public participation ya mwicho ya macani twarikia uguo ri tucoke riu tuke na proposal to drafters maheagwo thuku cigana ona cia kurikia wira ucio marikia macoka makamirehe bunge mamirehe bunge ya thomwo no nginya ikare kahinda kaigana ona nigetha mundu ungithii gwiciria hihi ndikwendaga uguo ri kana uguo ti wega ri ageka atia na umenye yarikia kuma senate no nginya thi parliament riu haria turageria kuikanite ati tondu watho ndutwitikiretie guikara thi na parliament nyumba emwe tuhitukie watho no nginya uhituke thiini wa senate wahituka thiini wa senate ucoke uthi thiini wa parliament nayo ri kahinda karia hetwo no nginya hitukie watho ucio thiini wa kahinda kariku koguo ni hari process ikoragwo iriho na no lengthy no mundu undure most important ni atiriri Kenya kaundu karia urageria gucenjia watho ura affect mundu resistance ni nene muno koguo kuri mundu ta riu ni rona watho turarehire wa finance bill koro mundu ntitheru nwarore hari maundu maingi muno mega muno maingi no riu andu mararorokana kamwe contentious gagatuma nginya kiundu kiega kirugamio na ni turaugire tuguthondeka watho wa kuga ati ona magoti tore guthiaga ati presidential petition no nginya korwo decided within a certain time frame gitumi niki tariu ngiro hari mundu wathire igoti-ini horo wigi transformer kuma miaka iri guti transformer iri coka bururi uyu mundu agithi igoti-ini ni undu wa mita ni uyu muthi ungienda mita Kenya Power ndungiona tondu igoti-ini ria rugamirie tukauga ati maundu maria mara affect muingiri reke matigae guthi kihinda kinene muno ona KTD kuri mundu urathire igoti-ini undu wa fertilizer irarugamio koguo ni kuga riu ni kura kuraura arimia a macani matire fertilizer menayo ni tukwenda gucenjia watho nigetha maundu macio mara affect muingiri makaheagwo tora githurano gia president kihana guthuko 28 magakorwo matuitwo no horo cio geka atia nugathira thank you na ni tugoro tukumrika nginya uhoro wa ndeto na nginya ni iguthari riko riho iguru rigie finance act no irakondiwe kirugamio ni igoti na murori ukorwo gitwira woni waku ni uriko turathi na mbere na gugicira na guteretanga na mheshimiwa wa Matiga kuma kure county ya Nyeri ni senator na turathi na mbere na kwaria na maundu megi utongoria na uteti
uri uthite na mbere na kuihuya ngwatiro na no wega nguririkania ati thiini wa ikereka riri rikiinikireria thaa igiri igikinya ndagika ta 16 ciukite ni gukorwo gikunengereria ciringi ngiri magana matatu na ni kuhitukira njira huthu muno makiria thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza wikire 99 nigetha na ni ngoro gikunengereria ciringi ngiri magana matatu tukiinikireria ikereka riri 570 3131 andika kiugo jaza 99 ni gukurehera ciringi ngiri magana matatu tukiinikireria ikereka riri turathi na mbere gugicira na woni waku ni mwitikirie Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na gwira kwarania ni kwendana not gugitua acira mosi mutereke turikani na ndetuno ya briefly ya magoti na nigetha tumurike horo wigie mirurungano ino ikuo na thairi iria irakioyo Finance Act riu yatuika iguikarirwo thi ni acirirania tatatu kana Martha Koome riu niwe wina wira ucio gukorwo agithondeka bench koguo ni kuga ndeto ino ni yamba kurugama o kwa ihinda then hena iguthoro riothe mwena wa thirikari na ni nene otoria muturia arauga reke twambe tuge atiriri umane ati thirikari irutaga wira na mivango ikoragwo yohanite na matuko budget itu iria turambiriria kuruta na wira nayo yambiririe Julai 1 umane atiriri riria urugamitie ukarugamia kuria maundu maigana na makuhingiricana na no ngwire nginya muthii wa igoti-ini mutwari wa cira igoti-ini ti tondu ni ati kuri undu arenda guteithia andu a Kenya ni tondu ni marenda ku frustrate effort ya thirikari mundu wothe urarorire finance bill na njira njega na budget ira turathomire niyo yati tungihota gu pick off kuma hari platform iyo thirikari ino ya Kenya kwanza ndikarugame karingi na riu andu aria mung'ethaniro no nginya magerie o maundu mothe nigetha mone ni ma frustrated tweno tondu ni twaugire ni tugacenjia nigetha mone ni guti undu tureka no kire omtato thiite gutina gwire ni murata wa president muno reke ngwire atiriri ungikona ngurumetha iguru ri ni kuigirirwo igirirwo omtata akiuga ni murata wa president ri mundu ucio niwe ni kurihwo arihagwo he is a gun for hire ni ni twarira nake tukorwo nake Senate na ngimuria ta njira atiriri kavitha vivyo hari finance bill no ri ni kaundu kari kurona gatari kega anjiriria kinjira riu ni ni biashara ndutaga na riu tondu ndirarira ni muregete kuigirira mbeca njega ri ici cigirirwo re Kenya benjo ecio kimwira riu angikorwo gutongorio ni nda yaku ri ni ngwenda nguririkania undu umwe kuri itari kirathimo ngwire ati ni ma thirikari ni gutuika hat kidogo na kidogo tondu maundu maria turenda gwika mothe tuhojeti hari watho ucio undu uria ukiri ugwati munene ni ati magoti na maitu ni matuikire ma kuhuthirwo politically kuri hindi marahuthagirwo kuhinyiriria andu riu kuri hindi magukihuthirwo nigetha ma frustrate effort no umane atiriri gutire ria urana ndikie tondu no nginya cira uyu rigituo na riria cira uri gituo ri igoti no rituire watho ucio parliament tondu ni hakiri arms ithatu cia thirikari ni hari executive ni atureheire ithuĩ tukime debate tukiona kuria tuonire give and take tukiona hati hega ta no uririkane housing levy tauga ni 3% tugioka 1.5% kuri maundu maigana na twacenjirie maria andu macenjie kuringana na public participation ira twekire no mane atiriri igoti no rituire cokio parliament ya cokio parliament ri tumirore to nginya twekio ri igoti rirendekithia to nginya tondu ni hari haha independence judiciary ni kado executive ni kado na ithuĩ legislative ni kado tungiona tukumicokia tumihitukia ro uguo ringi ri iguka tumihitukia ro uguo no mane atiriri riria njogu igire irarwa kiria kionangikaga ni nyeki kahinda gaka ngoro citu ni iraigwa ikiritu hatondu riria gwatuika ati with the best of the intention ni hagucoka hagathi mundu umwe tondu guo katiba itu irakiuga ni uguthi ukire na riti ya guthikiririo ni magutua cira na makugore makuga no umane atiriri ndagika ya mwisho finance bill ni kuruta wira onacio mari mwena ule mari cira tutigo succeed ntugo succeed maina tungihota kuhutithia finance bill no wira na budget no turathondekire wira tumirutithie mwaka uyu na mwaka uyu ungi miaka 3 tutaguthie gwitia mbeca cia kubrish aba finance gap bururi uyu wauma thina-ini ni tugwetera tukiigwende tuno uria guthi na mbere na kwegaria tukeragia wigie wiyathi wa honge ici ithatu wakigweta wa judiciary na kuria mukire na kuria wa president na ringi gotire munene onekanaga tari savior wa Wanjiku tondu kuratuika bunge cia bururi-ini ikinyititwo mateka na mutongore twena keira arauga ati bunge ni nyita mateka koguo ati riu hope
ĩkũrĩa magoti-inĩ na no kwandĩkĩrwo Raila Odinga nĩ ambĩrĩirie mũtaratara wa kuoya thaĩri mirioni 15 ĩta njĩra ya kwagĩra thirikari ya Kenya Kwanza mwĩhoko. Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ Maina, ũma nĩ atĩ katiba itũ ĩrĩa twĩnayo Kenya yugĩte ũndũ ũmwe, mũthi gĩthurano mweri wa kanana, gĩthurano kĩarĩka ũngĩigua ndũnaiganĩra ũthi igoti-inĩ, mĩtaratara ya igoti ĩgatarĩrio thutha wa kahĩthũku cigana ũna igoti rĩtue cira. Igoti rĩrĩa rĩrarĩkirie gũtua cira rĩ, o ta ũrĩa kũririkana 2017 nĩ atuire cira rĩkiuga gĩthurano kĩu gĩcokerwo na gĩgĩcokerwo rĩngĩ. Rĩrĩa igoti rĩarĩkirie gũtua cira, ũhoro wa gĩthurano nĩ wathirĩire handũ hau. Gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ tũngĩka nĩ kĩa mweri, nĩ kĩa thutha wa mĩaka ĩngĩ na ĩgũka. Koguo Raila na andũ ake nĩ moya atĩ ona angĩũngania saini mirioni 200 gũtirĩ kũndũ wa gũcitwara. Gĩtũmi katiba itũ nĩ yaugire gĩthurano nĩ kĩa andũ, nĩ ballot na gĩthiragĩra polling station-inĩ. Warĩkia gũikia polling station-inĩ nĩ ũguo. No ndĩ wareke ngwĩre atĩrĩ Maina, Raila nĩ mũndũ mũũgĩ mũno ti mũkĩgu. Raila nĩ arakiririe ararora manifesto, the plan. Ararora thirikari ya Kenya Kwanza, etĩkirie rute wĩra amĩkireire ndarĩ hĩndĩ rĩngĩ. Ona kwa sabotage. Actually that is the word. That is the word, economic sabotage. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, na nĩngwenda ngũri Maina na thikĩrĩria ndĩmorerie oro haha. Raila mararĩ na Uhuru after handshake. Maraikara thirikari-inĩ mĩaka 4. Maũndũ marĩa mothe aratwĩra ũmũthĩ rĩ, mĩaka 4 rĩ marĩ oro handũ hau. Thogora wa irio Maina warĩ igũrũ kũrĩ rĩu. Mũturute tokũ arũrũka ũraharũrũka. Ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ gũkira arakirire arona arekereria mũndũ gwĩtwo Ruto na Rigathĩ wa Gachagua marute wĩra. Ithuĩ na ithuĩ mawatho marĩa tũrathondeka kũrĩa bunge, actually no ngwĩre gũtirĩ senate ĩngĩ ĩrĩa yakorwo ĩrĩ active teno twĩnayo, tondũ our mind is very clear. Nĩ tũkwenda, we want to make devolution work, na tũgakorwo twĩna bahati njega mũno atĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo political goodwill. Na nĩkĩo ũronire Maina, for the first time kuma kũgĩa na devolution nĩ tũraikarire thĩ ithuĩ the Senate na the Council of Governors turoria atĩrĩrĩ, bara ĩno ĩtũraga ĩrũagwo nĩ Senate na Governors yumaga kũ? Tũrarutĩra Wanjikũ ũmwe wĩra, turenda kuheana service kuri andu na ni twaheanire ria twathire githurano-ini twaugire ni tukumurutira wira. Niki gitumaga gwatuika ni twathurwo no bara twambagiriria. We had a conference kule Naivasha na tugicira tukiuga undu wa mbere, we uri governor na deputy waku kumwale manuo mutiga uturehera ndeto icio Senate. Turacoka turauga ni nyuma MCA governor wanyu mwa arega kumuhe indo mwamuthiora muoko tigai kumurehe kuria Senate. Gitumi tutikwenda gutuike ati ithuĩ nithuĩ turagira devolution irute wira. No kindu kiria most important ni atiriri, turaugire nayo thirikari mathiri ma county government igatwaraga, na nikio ronire 2 weeks ago gutire county government umuthi thiri uria mukuru uri iguru wothe ni urarihirwo. No moving forward turarikanira atia kuri na committee thĩinĩ wa Senate cia ngirigaca cia mai ciothe gutire committee tutarire. Council of Governors nao mari na committee ta icio handu ha gutuika Maina turareherwo mathabu tugage kuri mbeca ciorire miaka 3 mithiru ri mbere ya mwikitire kei tuikare thi murenda gwika atia na mura mubango hana atia tuona mahitia tukamaruta mbere mbeca itahuthikite to turaugire atire it cannot be Maina turithuragwo governor turagio ha Senate na macira agane impeachment kule county government county assembly wira ndungirutika ni ngo iria ire kuo turauga no nginya turutire Wanjikũ wira tondu Wanjikũ atuthurire twi kindu kimwe na kiraniro kimwe ndokurutira twacoka tukuria kiuria kingi atiriri angikorwo ni ndathiurukire ngietha kura ri to uria governor Mwalimu Mutahi wa Kahiga thiurukire ngietha kura ri to uria MPs mathiurukire magietha kura ri gugithiaga ate gutuike governor no ko impeachwo senator ndage impeachwo MP ndage impeachwo MC ndage impeachwo tukauga ni tukubatara kurora watho ucio ringi tuge atiriri tukigitira muregitira tondu ni tonete ica ikuhi maseneta maingi nimo makoretwo magituika ma governor koguo titiga Nakegwire Maina no nakegwire let me tell you nyumba ino twi thiini wa Senate ri ni thite full circle umuthi speaker witu arari governor meka 10 Kilifi umuthi mundu gwitwo Mandago arari governor kuria Nandi kuria Uasin Gishu ni senator mundu gwitwo Mohamed Loba arari kuria Madera riu niwe nake ni Senate koguo ngirora ri ndarora ko ni andu angi ma MCA mari kuu akarungo watha ngwere amethuri mari ma MC mari county assembly riu mari thiini wa Senate koguo gutire mundu utoe kiratwara kihinyagira tukiaria horo wa kuga governor ni atige gutuikania gunwarutwo raithio gugitumi niki riu reke ngwe example ya Meru marehire governor gwitwo Kawira
after thuko 62 akira ona maitia 64 ungikirora biyo ri ni kugo muthenya mikaga ihitia rimwe ndarora mundu urarehetwo deputy governor wa kure ugwitwo wa mundu gwitwo Orengo ri akirwo ni agurire giti kia milioni ri deputy governor ndari procurement ruwekaga koguo kiria kuri ni atiriri wewe igo mutina iguana ri ukamenya ukuthira senate yoke igifrust tugwire tuigwite kiroguo turenda ona mbere ya ginya chiro kinyete hau ri hari na committee ya devolution ithiite gaikara thi na andu acio ikageria kumaiguithania tondu kaingi ni petty differences ni difference ya kila mundu aretwo uga atiriri reke governor akorwa hetwo security auge ati no hota ku make bold decision atakwa mtu stone MCAs tagwito nyiri no gwiro nako gutire kindu gitagwo ward development fund gigativa mwalimu mutahi wa kahigane he kama MCA ward development fund nigetha meke projects iria mareciria no ikorwo cina impact kuri andu tukauga that is very good no ni tukwenda tuthondeke watho ona ke governor tiga utuika no urariha ma MCA mbeca icio tuciikire katiba-ini nigetha igakorwo ko ni 30% ko ni 20% iranengerwo MCA tuthondekio mitaratara igutwika ikiro tondu wira wothe urarutwo ndaika ya mwisho ri kana ni national government kana ni county government wothe urutagwo itura ritagwo ward koguo twenda tucokie oversight tucokie investment development tucokie ward no twikire mutaratara undu governor atari twikaga blackmailed ni MCA not onake tugikaga uguo ri o tucoke nake governor nake twikire watho undu nake atari blackmairaga deputy governor wake gitumi ni ati riria andu mararwa maina ugutikuga ni ta turathie review ya gatiba tondu turabi ni ta turacenjia maundu ma mwathani reke njuke atiriri ni kuri maundu mekagwo na katiba ni kuri maundu makunidi katiba cenjio no kuri maundu mekagwo na political goodwill katiba no ikorwe ri njega muno teno ya takiria teno ya miario no political goodwill no miario no Raila arenda na Ruto kana iyo ti political iyo ita political blackmail ni hari gitigithukane kia goodwill na blackmail kiria Raila arenda ri ni political blackmail tondu aroka koiga atiriri nie ndirenda ngoro ndi thirikari-ini ndi nuthu mugate kana heo wira thirikari-ini arenda cost of living ikorwe gicoka atiriri maina maguta macoke kibuda kwira gitigia thiro muto wakio ningi nguria atiriri maina ungihingura kabuchiri gaku andike muruthi hari ugayage nyamari hari aratiri-ini uige ngari ati ni eriohaga nyamari murango-ini wa mutiri no ri ni nyama ni gakinya mucie Raila ithi to uyu murari kuo miaka eno ena marari kuo na Uhuru wa Kenyatta ri tanjuria atiriri mutajira atiri mutu ithe ndurabati urakinya uraki ithe thogora mutu ri ndurakinyira urakinyire no menyo na Mudavadi yari okuuri ai ari kuo no ni tuwe andu aria moigaga thirikari no aragio ni arume igana na maina ndakuriria ati ari ngira kiure kiundu ajokeirie na no nyenda ukurio ringi ungiuma gwaku ruciri uraumagarire ri utiga wahinga nyumba gwaku ri no hinge ngitina riko hinge ri wikire chavi muhuko ri wainuka hwaini no urio mutumia waku agire kuruga niki no muririo no muriagire gugithambi ciana niki riu ri mundu gwitwo Ruto ni kuingatwo ingatirwo acio ni kuingatwo maingatirwo gugitigwo mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mundu gwitwo Raila magitirwo nyumba matiarugeire ciana matiamenyire ciana ni ithambagio matiamenyire ona njane hatagwo mahuti riu rira gwacokire meino kwa andu mambirie kuga wehie ona nyumba nduhataga ona kuruga ndurugaga no riko ni mahingite atiri mheshimiwa thirikari ya Kenya Kwanza ni kuretwo gicukirwo mathina kana mahitia maria o hindia mari mwena ucio maugaga ni mahitia ma thirikari na undu wa mbere uria gutwikaga wari munene ni ati president ile hindi ndakiri deputy ati ni ingatirwo thiini wa kiama ati riu ahanaga ta mwiroreri wa muvire ni mundu ci wahingiririo nja ya nyumba ahanaga ati ucio no ahingiririo na kihindi aroira wathani aratigire kindu kia mbere ati kiria agutunyana ni kiama kiu kia Jubilee kuma moko-ini maria augaga mamutunyite kiama reke njambe njuge atiriri hau hatire na uma nina no ngwire tondu tungikoragwo mbunge yo tariu ungirora regwo kire ithurano cia East African Assembly mundu gwitwo kanini kiega uria tumite na keitura rimwe niwe wari mutongoria wa Jubilee atuhurita kindu gikuria gikuo gikue no riria okire ri nie ngirora mwana kiongi waire muciti ire gikuitirio kabi na tukimuthura ari umwe no riku no riu marikia kurora ri makirora maundu maria meragwo ni mahenetio muno tondu o meritwo ati thirikari ndingihotwo koguo makero mundu enda gukorwo ari thirikari ni ikare handu hariku uria matamenyete ni atiri Wanjiku ni ohegire maina tariu muthe turaria haha uguo turaria no ngwire andu aria marathikiriria ni ingi muno na magithikiriria andu ni manyitaga tiriri andu mahenagio makero ni na guku marori na guku andu ni maroraga makarora mundu cio hindi ngiri augite atia maundu maria atariri matari atia no ngwire atiriri Jubilee
tondu andu aria mokite muno na guku gwitu ni andu aria mari gikuyu-ini no ngwire ni ati amwe mathite na kuu ni gwitigira kuri mendeirio guoya makigura kuri mari na mwihoko ati no makorwo makiri thirikari tondu meritwo thirikari ndiri yahotwo uririkana mundu ariho wetagwo Kibicho augaga thirikari ndingihotwo ona ni ndonaga opinion ingi mekaga iria marehagira mugathe ngarigwo kamagira gacumari tondu ndona ni tare twabinganaga no kona mundu agutigite ari na 70% wewe na 13% no ndathikiriria ground ngaigwa ni the other way round koguo njuge atiriri ithuĩ gutire mundu tutarenda oke turute wira nake gitumi ni atiriri Kenya ikurite yakura hari ithuothe na niko turaugire maendeleo development anyways Kenya is development everywhere. Aya turiro hau ri ni woni waku ni uriku kana ni ona wanji gutambiriirie gukararia thirikari tarona tamo muhatamo mahenetie turonire mucemanio wa Raila Odinga wagia na kimumu kia andu muthenya wa ira araumira tauni ndagika nini turona ahota gucokaniria gakundi kando na kai kwambiriirie kugia na muthaniro reke gwira tiri maina ungitwara kanugu gatheru na ni kwa nyune tuingi muno ungitwara gatheru ruchini kiwa thoko ri andu magutinda makeroreire no gwakinya ni kuinuka hwaini guti mundu urigura gatheru kuinukiri ciana mundu ari mburi gutari mundu akwiruragira ni agwikate koguo gatheru ri agathie thoko ri kari kirugarugaga andu magakahurira runo gicini ni kwendu gekite ati no ndagika ya muico ri akuritua kuinukwo thoko ya hingo gatheru kari tugo handu ariku riu riria iraumirite nta gatheru gathiete thoko no nginya gagikenia andu no nginya makaume thutha ona ni nyona gathite andu ona ningiruga makumwirorera ongimenya mundu cindari mutu mwega no ngona no ndirakimwirorera ngarigwo no ni atiriri ndagika ya muico andu ni makurithanagia ndungikorwo miaka 45 tuirie ugaga urugano rumwe kuri ndu gwakate goka gucenjia gutingihoteka ningi ni tuya koni nyamuteno ya sabasabari ni turaririkana wega mundu gwitwo Kenneth Matiba na Charles Rovia bare ria maruaga yari bara sincere na honest umuthi turaria hindi mundu gwitwo Rovia ndari mundu mbunge mundu gwitwo Matiba ndari mundu mbunge umuthi Raila ari na andu mekayo muno ta senator wa gukunda kiri kayo muno mundu thiaga no tuonaga riria turaririe maundu maria mabata muno riria minister okite magiro ni kumuria ciuria ndito ureka uguo niki mokagira magathie tondu matirenda hau matakuga mataguike mahiga matirenda hau hataguitika thakame mendaga gichanjama uguo nigetha hagaitika thakame gwatuika thirikari ni reka ati no wega ni ati maitho maciura ni meriru matigiragia ng'ombe inyue na no maguthi na mbere na kunegena ithu tugaga gwitu kuria nyumete rware ungiogiwa kagui gakuga ukarugama ndugakinya kuri urathi riu tugwitu turakuga uguo tumeandamano tutikugire tuthie na mbere na kuruta wira agimoro makire turathi na mbere na gugicira na turamurika uria maundu makoretwo magithie na mbere na muthenya wa rucio tugukorwo tukiaririria uratanya ki turaigwa thirikari mwena uria ungi mundu gwitwo Kindiki umitie muno utiria mbere kuyumia no maundu no marahitana tugukorwo tugiuka hau na murori no ukorwo gituhe mawoni maku gwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana thina wa Facebook yakwa Maina Kihumo ndenda kwamba gukuririkania we okwamete ni tondu wa thendi urarigwo kuruta mbeca ku school fees cia biashara ringi ni urenda kwambiriria wira urenda ngirita 3 ngiri 5 urarigwo nucio gikuhorera kimanjika kia ngiri 5 ndukamake ni tondu Dhahabu Microfinance ni magiokite na nigetha gukorwo magigukwamura kimuhuko na gutigate ni mahitha njaga yaku ya wagi wa mbeca ati gutire mundu gutindagiria akimenyaga kuri urarutire biashara kuiga wira anani na Dhahabu Microfinance na nigetha makuohorere mbeca iria urabatara na njoherera cia thi muno makiria kwa muhiano wohorerwo ciringi ngiri 5 uririhaga ciringi 200 tu oro muthenya ohorerwo ciringi ngiri 5 no uthio kagure marigo wendie no ugure macungwa no uige thoko maboga haria yukane kuri baba boga okay woige thoko hau uguo ciringi ngiri 5 urihage 200 oro muthenya niguo gutigirira ndona hatiririka ni undu wa ngombo ici kuhoro makiria makinyira na njira ya thimu ni 0727880880 0727880880 kana uthie kuri office cia Reliance Park First Floor Kamakis Bypass kungethanira na Green Sport Gardens kora Dhahabu Microfinance ko nigetha mukiaranirie kana mahurire ndikuhitukira namba icio cia thimu ndina ndagika ta emwe igire muheshimiwa nigetha twambe tuikirie ni tugucokereria na tugeikiria muthenya wa rucio ni kuri na murugano kana maandamano metanetwo ni turigwo thirikari na igikinyira muno makiria no tutirona bio tera tugitira reke njuge atiriri
mahĩtia marĩa magĩire o ma mbere nĩ kwamba nginya gũthikĩrĩria Raila. Niĩ kono njũrio rĩ, Raila nĩ arekwo eke maũndũ marĩa ekaga. Tondu mũgũrũki ndũngĩmũgiria kũngania maratathi, no arĩũngania. Ona ũngĩmũthambia mũno mũhumbe nguo, no arĩruta, no arĩcitarũra. Mũndũ tondu nĩ tũĩ nĩ athũkire gatongoria, na nĩũririkane mũndũ ũrĩa watwĩrire na nĩomete. Mũndũ ũrĩa watwĩrire kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩgũrũki, nĩ mũgathe. Agĩtwĩra kĩmũndũ gĩkĩ ndakĩrora nĩ kĩgũrũki. Kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩa mĩthaiga. Gĩtirĩ gĩathirwo nĩ mũtwe wakĩo. Na tondu ti mũndũ tuonetie ndagĩtarĩ kana ndawa iria aheirwo akĩhona rĩ, no tũĩ mũgũrũki tũmũtĩtio ta mũgũrũki. Na niĩ kĩo ndingĩenda kwĩra kĩndũ gĩtigana na andũ acio tondu ndũngĩcindana na ngũrũwe gwĩthamba ndoro-inĩ. Ngũrũwe akĩrĩ uguo ĩmenyerete gwĩka. Rĩu haha Raila ũhoro wa mĩgomo ambĩrie gwĩtia icio o kahinda karĩa mĩaka 40 na kĩndũ noguo atũragĩrwo rũtĩ ndarĩ rwĩmbo rũgenia Raila. Ithuĩ kĩrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũtiga gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa tũraruta. Na nĩkĩo ndera kamĩtĩ andũ akwa kamĩtĩ ĩrĩa tũgaya ngirigaca ĩrĩa tũtongoragia nĩ ciamanu kũrĩa Kĩrĩnyaga gwĩtwo mũrango rũciũ nĩ tũcemanie nĩgetha mbirũ ĩno tũrarĩirie kũrĩa Kĩricũ rĩ twambĩrĩrie kũmĩcokania nĩgetha kũrĩa tũraiguire andũ makĩongerera mawoni tũtaroete rĩ twambĩrĩrie kũrora nĩkũ twambĩrĩrie gũthondeka tondu ndagĩka ya mũico ithuĩ tũgatuĩrwo nĩ andũ na wĩra ũrĩa tũrutĩte tina mĩgomo ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ Raila. Aya na tũgĩcokereria Raila Odinga arauga atĩ nĩ andũ maramũkorire maramwĩra Samũthee na hau nĩho nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria igũrũ rĩgiĩ ndeto ũyũ na mheshimiwa ndũkariganĩrwo deputy president nĩ atwĩrĩire kĩrĩa mũcere na nyama kũrĩa na bado na nĩ hĩndĩ ũracamũka bado kidogo ũyũ nĩ wa nyama uce. Thank you mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gwĩcira na mheshimiwa Wahome wa Matinga kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ senator thĩinĩ wa kũrĩa Rware na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩũka nĩgetha tũtirihe ndereti na no ngũmũrĩka mawoni maku na ũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya kana kũhĩtũkĩra Facebook yakwa Maina Kĩumo na tugaga kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana ngũkana 300 kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Tũthiĩte Urerorera Kameme TV. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. The road is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother yangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, but si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione ganji? Hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii. Nenda kurora ganiye ngona tangariria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria dadijo uri subukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Hihi mwena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. No menya thĩna nĩ ũmwe kandi ĩno no amenyerete baithikiri wone yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera ĩũ no acocere Njogo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ he anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga wega ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ nĩkĩ ũrauga
kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko Mundu no megwa kiaro kamutugo kau gakoragwo na andu othe. ĩ hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Haiya. Weta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria gutira andu tuthiete turi o haha turathi na mbere na gugicira iguru rigie maundu mere matatu megemainie na bururi uyu witu na ngwiraga tutigathama guku tugagithie ku uyu bururi ni witu na wagurirwo nginya thakame nigetha wiyathi uria tukiri naguo tukorwo tukiukenerera na tugithi na mbere nigetha tucoke he mheshimiwa nigukwiriire mbeca na iria ngukorwo gikunengereria ru ndagika ino muhotani witu wa ikereka ria mbere kwitukira 570 wa ikereka ria keri kwitukira 570 that one no brenene reke nyambe nguririkania we kwamite kimondo ni urabatara ngiri ta 5 ni urabatara ngiri 10 urarigwo uguthie ku ukurora kurio tengera kuria gwa Dhahabu Microfinance na ni magukorwo magikunengereria kimanjika kiu na urihage oro kahora na ndakwira kwa muhiano ngiri 5 uririhaga o ciringi 200 tu oro muthenya niguo gutigirira ati ni wakwamuka kimuhuko na kavata karia winako ni kahinga. Ni tondu uhoro makiria no ukorwo kiaranirie nao kuhitukira namba cio cia thimu ni 0727 880 880 0727 kana thii kuria wabici ciao Reliance Park haria first floor Kamakis bypass kongethanira na Green Sport Gardens. Aranirie nao mahurire thimu wikinye wabici na nigetha ukorwo gikimenya mbeca icio ngigiciona na njire hana atia tari kuria marigu reke nyambe nengerane mbeca nigetha tucoke nderetini muhotani no aletwo Anite kana Anete Kimani niri arito harire Anete Kimani ni mwari ni ngurigetwo ni rekondicite ni Aniti ni Aniti ritwa kana no Aneti Eni weko Nocio njitagwo Maina kihumo gwa Kameme ndwakigia ritwa irito muno. Haiya ni Maina ni kihumo ni kio giki ni ndi muiga muiga na goko Nyeri riu ritwa riu cucu wanyu ni ahotaga kuritamuka augaga Anita ona nianga niguo ngai akiuga uria ukariuga riu ri wikaga atia Nyeri no kurima nimaga okay na maundu maikarite atia tikoru muno riu tiende turakirima riu mbura ndiakiurire riu thirikari no rona atia thirikari ndiri no ndu riu tugugika atia ngai nikio uguo na maundu mothe ni ma ngai riu tumatigire ngai kana atia gutire ndungi tungika no urona magitwarithia atia tioru sawa niwe kaga to twina muheshimiwa wanyu guku studio ni angi akiwa mucokia thi muno acha haya riu ngiri 300 ni ciaku kuhitukira kwa Jaza ngai ni wega muno karibu sana ngiri 300 ngiri 300 thengio muno uguo kigeithia andu arware no ukimagaire ukawathaga twi biu thank you Nagamuno makiria tukiuma kuri arware tucokererie thini wa studio nigetha tukorwo tugikiinikiriria riu macini mometagwo mawoni ma muingi mundu atagutanyite ni ukumuria undu ukamuria ukaigua uria agukwira na Raila Odinga roiga atirire muheshimiwa we ni arahorerete muno na ni raugite reke ndigane na andu aya metware no ni andu maramugirire na maramwira uka nigetha ututete na nikio raigwa rucio kwina mururungano na mururungano rauga andu makeyumirie na njira nene urona tariki yo mundu wa Odinga arenda urona fiu thirikari ihana uguo aroiga tondu rauga thirikari ino ruga ndirereka reke nyambe njuge atirere undu wa mbere ni tuwi Raila wa Odinga ti mugeni Raila Odinga ni tumuhinde ya moi uria wahinyiriirie andu muno no athiri akingira thirikari yo thiini
Raila wa Odinga riria onire mundu gutwo Mwai wa Kibaki ni agutwara bururi wega kimutindika nginya keo nuthu mugate. Raila wa Odinga oro uyu aratindika mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta korege na handshake tondu Raila nowe politician ri thiini wa Kenya wi gukuthondeka mbeca kuma hari Uteti. Connection ciake na andu akure Kibira na nikio onire riria ari kure Lang'ata miaka 20 ari MP amikire cio andu cio butikare Kanyamu mangigia tondu mundu uri Kanyamu muhuko nderikaga riu andu acio Raila ni wahuri eraga umirai thie imunyareri ukaitumira nao ungirora handu hari andu acio mokaga hau na no kaigua tha muno tondu mundu cio aturite ahuthirite andu acio we kwiyaka aigirirwo Kanyamu metha-ini handu hagithio na gakiuga riu tondu ndaheo bilioni 5 reke njake karaini kamwe agatu nyumba twega kure andu amakindeithagia akwenda mature thina-ini ucio nigetha huha viringi ni mundu igana ikiai mahiga na makona mweke na reke ngwire mundu muhutu ndari mundu ateta maitu andu acio tondu matire na Kanyamu ri maumira bara ni kuhura ngari cia andu ni kuiya nduka cia andu riu mukora wothe wiciragia riu ni akuiya riu kuri muthu mambirie kubanga makamenya gatuka kare ka maina rucio kare kararehirwo tukuo tuture twataki rucio ru tu ni twitu tutu tugatwarira atimia itu maundu maya areka ni gutake advantage no umane atiriri wiro wa thirikari no Kenya Kwanza ni mugayana na njira njega mundu gwitwo Ruto areka kindu gwitagwo international diplomacy guthii kwariria my investors na kuuja ona kindaga muno kunyitithania Africa nigetha twambirie gwika biashara na andu ari regular kuri Djibouti akiuria why must we trade between Kenya and Djibouti why do we need dollars ni ukuona kuri eja ni ahotete kwambatia profile ya bururi muno riveniri ari na kuuja na akeriga thu agacegwa gatigiro yo akundu kuriku akerwo nawe murimi wothe wa kahua wa iria wa macani wa avocado wa cotton wa kigwa wa pyrethrum umanyitithani nigetha ithu tu investors makiumana kuria njari magakora andu itu no mena Kanyamu ni twina beniko ya kuigana twina kahua ga kuigana twa macani ma kuigana wiro ugani tu niru mundu guturaira riria araroriria andu aya mararuta wira ati ungithie tha 11 uramakora mari office aramenya andu aya makirira ndikamarũgamia aramenya no haraganirie gitama giki riu kiri areka ni gitoero gitu o riria gikirie guteng'uru agekira muthanga no na ithu twamwira atiriri uguthukia ngima itu na ithu tuthukia gitoero no tutigwitikira kwaga gwika maundu maria twerire Kenyans ni undu wa mundu ati president hanete tourist na arauga ati garama ya muturire no ndito na ndahuruka guku ati no guthia rathi na garama gukarigwo ati maina reke ngwire atiri maina hari andu matamenyaga bururi ona nginya ona gitura tiga bururi gitingihota kwiyikaria ungirora uria globalization uria thiete ithu twari makahua ri tutinyuaga kahua tukendagia nja twari macani maria manini mutunyuaga guku twendagia nja riu turageria gwetha thoko na turauga atiriri non traditional markets ni tutige kurora icio ciana kuja twambe tucoke Africa tu promote biashara na kone uthikirie president wega uria miario yake araugira niguo gwire tukuria Embu rekei twambe tuthondeke biashara igatagatiga ithu African countries nigetha tutige kuguranagira indo na ndora tondu ndora turekira hinya muno no ni atiriri wira ucio ndungiruta uri gwaku nyumba no nginya umagare na kumagara ni gwetha gutia kirio kumagara ni kuhiga nake mugiko akiuga utathia geciragia no nyino rugaga wega no riu andu atoni marona Nigeria ina mwana kioyo ri ati arathi guku akari ukona na have standing ovation ni athi kule kungia akari aka standing ovation nake guku rigathu agacego no micemani areka ya guthokwarĩria uhoro wa kahua ya kwarĩria uhoro wa macani ya kwarĩria uhoro wa iria ta tondu twarikirie wa macani riu turoka wa iria twarikia wa iria tuthi Nyandarua twambirie kwarĩria uhoro wa horticulture uhoro wa waru twenda gwika uguo ni Kimaina nigetha riria kuna kure relationship iri twirabatira ri nake mugikuyu agikanya muhuko no tukauga atiriri tondu bururi uyu ni witu ithuothe ri to mugikuyu wike tukurora ona ta watho wa baba uri senate ucio ni kurikia turarikia ndengu iria utikuraga mauti Kenya ikuraga na guku ikamba-ini watho ucio ni turarikirie naguo ritiari twenda gwika maundu macio niki tondu ni turaugire ithuĩ miaka ino tukorwo tuikarire giti miaka 10 ni tukwenda Mukenya akaririkanaga ati titherũ ni kwari na atongoria reke niĩ ngena muno tondu Maina riria ndoka handu kuria mucini manjiraga wa matinga ni uratariria wega maundu maya tondu menye senate ndikiri mbecia gwa kabarabara ndiri cia basari riu kiria ndindi na kio no kanua na kanua gaka ni thondeke mawatho kuria bunge njoke njuke gugatariria andu aitu ure tureka na njamba iri turagio ni matanya andu aitu ndi mahoyo matuhero matukiririe ro kidogo maundu maria tubangite na nikiro na kimundu iki kienda gwita migomo nigetha agerie guthukia no ndauga ringi na njokere maciura matiri magiria ng'ombe inywe ona agithiaga ure tutagwika
tutigukira ati twaigua ngui yako gatukarugama tondu tutigakinya kuria turathie uguo niguo angienda the plan ya Kenya Kwanza government na niyo twitindikite muno tu implement twarikia ku implement Kenya will never be the same again na kuri tumoro iterere mwashimiwa kai mundu atangigitwo tondu kuroneka ni ndaugite mundu ucio oragwo ngirwo ti wega kugo tondu mu Kristiano na ngicoka ngihera na ngithie ngiumbura hari muvea wa gwitu no ni ndecirĩtie atĩrĩrĩ mũndũ nĩ atugĩte mĩaka mĩingĩ mũno arĩkanio nake ngĩciarwo no rĩu nake mami akĩnjĩra tondũ mami no wangirĩria akĩnjĩra wahome ndũkanauge ũguo rĩngĩ mũndũ reke tũmũhoere gũtirĩ ngoma itarĩ mũhoreria akĩmjĩra twĩra tũmwĩtanĩre na igũrũ na niĩ tondũ ingĩkararia mami rĩ na mĩaka yake na itetheria rĩ ndĩgĩkiuga reke tũkĩmũhoere ngoma ici ihorere tondũ anjĩri gũtirĩ itarĩ muohi no akĩnjĩra mũndũ ũyũ rĩ tondu ni mumuwire mutigachirane na ngurwe kwinia ndoro inyuĩ rutai wira wanyu agicoka ngĩnjĩra thirikari wa home yanyu ri yakinyirio hau ikinyĩtio ni mahoya na rĩu kĩrĩa mũkwenda na mbere mũthi na mbere na wĩka nĩ kũhoya na akĩnjĩra rĩu meciria macio kũgĩte namo macio rĩ rĩu nĩ ngoma gũkũgeragia akĩnjĩra rĩu hana Jesu atwarĩ tũkarĩma igũrũ ũrĩeragwo nĩ ngoma wĩgaragarie kũrĩa ngũnengere thĩ ĩno yothe akĩnjĩra ndũkanetĩkĩre kũgĩa na rĩciria rĩu rĩngĩ na ngĩkiumbũra na ngiuga nĩ wĩhia wakwa mũnene ma ngiuga nĩ ngũmũhoera ona ndakatuĩka nĩ akũhĩngwo no niĩ ndecirĩtie rĩciria mbere kaĩ tũangĩrĩkia na kĩmondo gĩkĩ kĩregũciarwo tarĩu tũkĩmũrĩka Raila Odinga mũheshimiwa kwĩ hĩndĩ yarĩ mũthitũ wa hakuhĩ mũno makĩria wa William Ruto na nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene tondũ nĩ matwarana gĩtiribũ kĩrĩa matwaranire rĩ tarĩu rĩ Friday andũ 6 nĩ makuire nĩguo ndĩuga mũthenya wa hwaĩ indo nyingĩ nĩ ciathũkangirio andũ arĩa aingĩ mathire mathibitarĩ thirikari nĩatiereka kũrigĩrĩria maũndũ maya mothe angĩkorwo gwĩtwo mũthuri ũyũ no kũmwĩra ũkamũthuri ũyũ twarie kana akorwo ndegwĩtwo then thirikari yahana ta kũhinga matũrĩ then Wanjikũ nake reke ngwĩre atĩrĩrĩ Maina democracy ũrĩa yugĩte nĩ atĩ the minority will have their say the majority will have their way tũngĩtuĩka atĩ thutha wa gũtũrithia gĩthurano tũgacoka tũgetana metha igũrũ rĩ tũtikiuge presidency rĩ kĩgagĩrwo metha igũrũ karĩ kĩratũma Maina atĩ harĩ itĩ 6 ciathuranirwo na baroti mũthenya ũmwe no gĩa president kĩna bara kwĩ ma MCA mathurirwo nĩ matiganire na magĩthiĩ na mbere ma MP ma senators ma governors ma women rep gĩa president ũcio kĩna bara ũngĩrora bũrũri mũgima rĩ nĩkĩ kĩratũma atĩ we no ũrĩ harĩa igũrũ no we wairwo twarora mũndũ tũkarũa no ũrĩa ndakwĩra Kĩmbu gĩtirĩ gĩathirwo nĩ mũng'ũtũ wakĩo tũgacoka tũgakĩmũhoera mũno tondũ kaũndũ handũ hau athiaga akauma ũguo kaigua nĩ athiĩ London agacokera ka Nigeria magĩcoka no nginya etie mũgomo no nginya ũkua andũ waikaikara rĩrĩa ũrona ningĩ nĩ ambĩrĩria kũhoera nĩ ambĩrĩria kũinamĩrĩra ũguo ta mũndũ we ũhũtie aumaga agĩcoka agacoka arĩ na hinya konti ndirĩ mũkristiano njuga mũndũ nĩ thakame andũ anyuaga no tondũ mũkristiano rĩ na TV nĩ ndingĩrĩkĩra kuuga tũkorwo inyuĩ mũkĩmũhega kanya kau nĩ tondũ wa maybe thirikari gũkorwo ĩkĩoneka tondũ kũratuĩka mbunge ciothe iragũrwo na mbeca okorwo nĩ ta finance act ũguo gũkoneka kwĩna maũndũ mendekithia kũratuĩka ta maraunĩirwo maitho ũguo nĩ mũramũhe hinya wa reke ngwĩre atĩrĩ Maina tondũ nĩ njũkĩte na ngatarĩria finance bill na tũkore nĩ ciũria rĩ nĩ njũkĩte ngatarĩria ũhoro wa thitima tũkore nĩ ciũria rĩ nĩ iguaga ta mbeca ngoragwo hetwo kwarĩ gũtarĩria ndeto icio kĩrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũraruta wĩra kuma ngoro-inĩ citũ na nĩ kwĩhotha tũrehotha Maina no ngwĩre niĩ kuma thurwo ndirĩ ndatĩra Nyĩrĩ gũthiĩ gũtarĩria andũ maũndũ marĩa tũbangĩte kũmera ũhoro wa kahũa ngwĩkona ndĩra na mũcemanio mũnene mũno kũu arĩmi a kahũa na macani ngathiĩ ngeta andũ ngamatarĩria ithuĩ nĩ andũ tũratarĩria rĩrĩa marakirire marona thirikari ĩno ĩna andũ taniĩ tondũ tũtikĩrĩ akũgũrwo korwo nĩ kũgũrwo twagũragwo Maina tũngĩagũrirwo nĩ hĩndĩ ya Jubilee ũririkana kahinda kau twahingĩirwo mawĩra tũkĩhingĩrwo mabengi na tũkĩrwo tũke mwena wa thirikari mahingũrwo ngĩmĩra bana ndikwendio rigithathi na rĩu nĩkĩo ũrona hau tũkinyĩte tũratarĩria maũndũ maya na kĩhoto reke ngwĩre Maina kiunaga ta mũgete tũgacoka tũkamenya mũgĩkũyũ nĩ augire mũingatwo na njũgũma nĩ acoka no mũingatwo na kĩhoto ndekaga rĩu ngarora maũndũ maya mareka rĩ no ũngĩkona ndakwĩra rĩngĩ ũngĩkona nguru metha igũrũ menya kũrĩrwo mĩigĩrĩire Raila Amolo wa Odinga mũndũ ũrĩa thutha wake nĩ mũgathe na mũgathe nĩtwakĩona nginya kĩama nĩ aratunyirwo na nĩtwenda kũmwĩra mũgathe tondũ nĩtũkwendete gĩcegũ kĩa mũgĩkũyũ gĩkagĩrwo ndũrũme kĩ na ĩrĩa rĩu ĩrĩ kuo ĩgwĩtwo Ruto na Rũgathe wa Gachagua na hau nĩho tũrĩ no akĩrĩ kuo arĩ kuo 2017 hĩndĩ ĩyo agagagia mũgathe mena Ruto marĩ kuo 2007 agagagia Kibaki 2013 otaguo koguo ti hĩndĩ Raila oka kana rĩmwe no kũrege ta mũretha handũ ha kwĩhocia reke ngwĩre atĩrĩ Maina ya gũkua ndĩiguaga ciĩgamba Raila Amolo Odinga ũrĩa hana ũrĩa ciarĩtwo mũciarĩre wake
aciarĩtwo arĩ mũndũ bloodthirsty ũguo nĩguo ahana no ngĩrora harĩa hothe athiĩ no nginya hakuwe mũndũ ona angĩthiĩ mũndũ ũcio na rĩngĩ ũhiki ndangĩkĩmwĩta yavana tondũ harĩa athiĩ hakira andũ 10 no nginya akue mũndũ aya nĩtũrĩkie mwecimiwa ciĩrĩte tũcia mwecimiwa seneta wa Matinga ndĩrenda tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na nĩgũkoretwo kwĩna concern deputy atĩ nĩagiririo gũthiaga nja rĩu atũraga atĩ gũkũ atĩ Mbuna Mĩrũ na Nyĩrĩ na Mũrang'a ngwĩre Maina wĩra ũyũ nĩ mũgayane na mũthuri mũgĩ wĩ kĩongo kĩega ndangiumagara atige gwake maũndũ matarĩ mega ambe thia korũre rĩu tũragĩthiĩ gũkĩhĩa mĩrũrũngano ithuĩ tũtirĩ akĩgu tũrambire tũrauga twambe tũcokanĩrie nyũmba itũ mũgĩkũyũ nĩ kĩndũ mũhuko mũgĩkũyũ arĩkia kũgĩa na kĩndũ mũhuko rĩ na no ngwĩre ciugo cia Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo gũtongoria thĩni kaba ũtongoria wĩke atĩa na nĩ augire mbara ĩno ya bilioni mũrũ wa nyina gwĩtwo Ndĩtũ wa Gachagua ya kahũa no nginya amĩrĩkie tondũ mũndũ arĩ na kanyamũ mũhuko Maina hakiri gĩtĩo rĩu kĩrĩa tũreka nĩ maũndũ macio tũrathondeka arangĩ makiuga tũrathiĩ gũcera rũraya no atĩrĩrĩ Maina no ũtige gwaku mũtumia waku na ciana mahuti wambe thiĩ ũkorũre twambe tũthondeke mũciĩ twanyitithania kĩrĩma andũ magĩa mbeca rĩ enda gũthiĩ gũcera nĩ acere ningĩ ngwĩre ngemi ciumaga na mũciĩ na yambagio nĩ ihĩĩ nyene twĩ mũrĩma. Thank you. Nwega muno makiria kiugo kia muthia kuri andu akũrĩa. Thank you muno njuge andu a Nyĩrĩ no ndĩrathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho nĩ gĩtĩo kĩrĩa mwanjĩkire nĩ kũhe gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũrona niĩ no maũndũ manyu ndĩratindĩka makahũa iria na macani nĩ twarehe biro ya macadamia njuge atĩ ũira wa ma nĩ atĩ maũndũ macio nĩ tũgũthondeka na njoke njuge atĩ maũndũ maya mũraigua makĩrwo mũtikage na wasiwasi mbere iko sawa maũndũ marĩa tũmũthondekeire nĩ mega na thutha wa kahinda kanini nĩ mũkwambĩria kuona mwaka wa mbere nĩ wathira budget itũ ya mbere nĩ tũrambĩrĩirie rekei tũnine maũndũ maya marĩ magoti-inĩ twambĩrĩria kũmũrutĩra wĩra mũtigatwĩrira njũmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũhe gĩtĩo kĩu Ngai atũrĩa mũrathimĩte nake seneta wa Matinga akiuga mũndũ ũgũthũire akwĩra nĩ ũragũrũkia rũkũngũ ona ũrĩ gĩthambĩra thank you wega mũno makĩria nĩ seneta wa Matinga kuma kũrĩa mwena wa Rware naho niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ nĩ tondũ riũa rĩtigĩtagĩrĩra mũthamaki na nĩgetha nake Nonsense mwarĩ wa Ng'ethe akorwo akĩoerera mwaro agũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ noka no agũkũnengereria mbeca 633 kũhĩtũkĩra 5703131 arĩka kiugo njaza 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300 mawoni manyu nĩ metĩkĩrĩku mũno makĩria ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria na